ndiko na krathi mo gyaku riu ihurere fate gwikate naryo dad urenda kuga my sister dikeria kama musore ndine hure my brother nero akhodra se yo baba ndire uwekiri atia Riu ndagikena muno Una ni ndakena na no enda gwikaraga gicagi atione kana takagihota maisha ma gicagi ma sasa no kuria nduri mundu ndungijaji mundu na githindi riu Wisema gicagi ni jikarite Oh, no rereirwo no gicagi ni uyu tauni okire munene mama okire o tawe o tani otake koguo riu ri ndirakurehera kindu kiuru mama ndira tini urarehera ndiwe tuli ni bandera nione ruwena mundu nu very true ana de mama ahana wega riu no ngari ari thuka ari kandi nyibati kumenya kandi mwega riu ni nduri ona ko wandehera muturukana ari ni wine waku ni bata wina mama mwingirehera muturukana no itikire ngirarehire muturukana ndirarehira muno vita Ndogo itoma nginya mwitu wakirigo kainde wa muthembo ati ndendaga muturukana na niguo mathaa mathire baba wanyu nake ri nyatuikire wa guikara ndumuhurire yo yaku ina kanyamu thimu yako iha mondo aba muhurire yaku ni raithi ame yaku ndore watiga kumia mugo koru menya ni ukuregerwa kwanja ria mugucera mataneti ri ima kwenda linda mama my mother is protected ni kapahuri yutu ene niguo muthi okiharaka ndiye ndona kiria tehire muci it has been along ithe wa vita matige thethokire we kunene giuke ena haha thutha agereire na guku thutha ndio riu ri yes hindi ngi ni mugakirara itiguo nema na riu na tugithioke riu tugicere kwanyu tugukiambĩrĩria gũkĩrũma nĩgetha tũkĩmenya nĩ atĩa very nginya harakishe gatarakinya ũyũ anjĩre haha rĩu mamu nĩguo ndĩrakwĩraga ũyũ mũirĩtu twacemanirie twĩ campus ũyũ nĩ athomeire engineering na to engineering gũthondeka ndege ona wamuona horeire haha haiya kandĩroneka ndĩna thura ya gũkararia acha mamu ũrakĩngũrĩra maitho nginya ngona nginya tokũrũa ndĩrakwĩra ũyũ mũirĩtu nĩ mũthomu ũndarĩrie ũguo wega no menye nake ithe atĩrĩrĩ ithuĩ tũkwĩraga ndĩkũroka ageni na nĩ magĩthethũkire ndũgĩikarire ukire kwa dadi karibu umuthi ndikigire ndũkũririkanaga ndũkũririkanaga kaimwe rĩa gĩtĩ kaiwe dadi ni ai uyu itiwe ndendire riu uria wakenirie ngoro yakwa india mwiraga ndingikora itarehete mundu mucie dadi no nginya tuciare at least tuciare dadi na mami atarere ugate dadi ni gutire iko taranyita horo muthuri githe ti muire tumurata we mundu uria gutua murata we atia mutumia itikio tuoka ri kuhoya irathimo cianyu dadi nikio twacera mucie kaya hetia amenye dadi niki kai wamba kaidi gwetagirira utukenerere ndona cenjia atakibu ndirauga Val ni muiritu uria nyendete uria ngoro yake ikenetio niyo na nikio ndawa muro muthi ndimurehere muiritu uriku uyu ona tumana igo kwa kinya niki dadi kai darakara ni ndaigwa mwita tope how comes ni we dadi ngwiciria ndimonete gwitũ muciĩ kwanyu muciĩ ta meri matatu uguo dadi ni tabetie mamu gwaya Peter yes ni andu watu kufanana wina mamu wagire kunjira diwete goja wagire kunjira tene kuri muiru turenda mugia ndugu kana muragia ndugu nake niki tani ore kona githe mahinda ti maya na ngoro yakwa kiri were ndari kaibada kwego mundu goja kai wa musa wa muithaire muhiki
Wewe sio ngekiuria ciana na no athie muno. Ucio aretukirwo ni mahinda. Kipenda roho ura nyama pichi. Yes. Ni gutirarega. No riu thina wokira ku. Ciuria nyingi kumaka. Okay. Maidia ukamake wili. Kundu mutarami gutiri mundu ra kuri ndu mutaramenya na mutaranyita. Aha. Tuera tunyite. Mamu dadi ni ahuthirite kindu muthi. Niko na ciuria cia ngoma. Tondu ni ndajaru kunyita mwaki. Reke tuiguete ndinanyita. Mwene miaka igana riu? 24. 24. Ndiro riugo niki. Miaka iyo raigwa ndamuria tondu hana gitumi. Miaka iyo raigwa kiuga 24. Tene? Na ndari una miaka itari mithiangu muno. Amuthikirie wega. Na muno uthikiririe. Tutanamenyana nawe. Kuri mwiri wetu twari ndugu nake. Na mwiritu ucio twari ndugu nake. Ni gwathire uguo nake gya mwana. Mwana mwiritu. Thiĩte kuri stories yote cirathi. Fikiriria wewe Peter. Hii ni mambo serious. Na mwiritu ucio ni mwiritu takiria amenya karanya nawe kana mwana ucio to ni wira wakwa ari wa guteithia to tiakihikanire nake ni wira wakwa ari wa guteithia nyina akamunekera kiria ni undu wa maundu ma mwana guthomithia na maundu macio mangi mothe. Sasa Uyu ni uhoro wa kumbura ndi haha kana nyambi njehire tondu uyu handu ndu wa family. Tuli guturehete haha. Niwe watuma jali uratuma jali uguo nigetha mwana kila mtu one kana agie na utheri wa maundu mothe. Murathikiriria. Thikiriria muno tondu ndira rigwa atiriri. Tari thikiriria. Thikiriria ni kujokeria. Gitini uhoro muingire. Mwana ucio turari uhoro wa kana ndirari uhoro wake. Wow. Mwana wao. Hata uko hoindukio no ilo ndugate wananyona. Ndeto. Onako timaita maigo wananyona itugo. Gukole tikuga yo my father. Na ndadi we muyo. Leo neni ndiragikwira ni thoguo. Ndukarore uiro. Woete mami wanyu. Weru wa. Ate wauga wa miaka igana. Ika 24. Koguo ni mukuru gukira uyu. Kana we ndamenya miaka yaku. We handu wahingica. Acha. Uyu ni mukuru gukira uyu. Na wajate mbere yoyo. No mukuru. Uyu ni na 26. Uyu akwera 24. Na waruga wanyambiriria atia? Miaka 24 iyo arauga. Mbere ya ngite. Yes. Ahikitie. Mari ndugu we na ciana cigana kuu. Basi Abo shokere. Yako leo ciana icio. Jua my father. Ona tigana na ciana icio ingi. Right now undu uri hori. Ni uyu. Wewe basi njira ngwenda basi arakehenania miaka yake. Riu tiga uhoro wa makuhenania kana. Asa. Atiriri uhoro wa kuhenania kana uhoro wa mari. Once tuweke kando. Tondu riri uyu ni muru wa nyukwa. Ndadi tiga go Val goja ikara tu. Asa. Horera Goja. Nyambe ndakare maita meri. Bebe buketi. Na nginya ukire muthomithie mami. Bebe buketi. Ure. Toro ona ciondo munene guthiete na mbere. Nyondo munene. Uthiete na mbere. Ikara hinde tiga igutwareria muruga. Na igure meri ere. Ateito. That is what we are saying. Ate? Then what do you mean you're my father? Ugu ni godakwira. Miaka yothe turi ukite mucie ni nduire njugite ati no njende kumenya my father. Thikiriria mami wanyu no waugire ndikakete. Endaga umenya ta anko. Na ndunguka unjire you're my father. Ndunguka unjire. To ndingiendire kuhitheria mami wanyu
koguo ndekira Did I urekaga not deserve a father? no you did you Ndio kote uko na my father. no gati Ona korwo ari gukuma huti na na my father. Kira ile to ya oke mareta kirathimo ni ndetha guthi kwega te kirathimo kirathimo. na ithi tikini Ndiko na kirathimo gyaku. Riu ihurere fate gwikate naryo. Dad urenda kuga my sister tikeria Eka musore dine hure my brother ni roha ko dress your my father. ndire uwekiri atia manu atuhingicire look at nyamaza ikara haria you mwana guciarwo what do you mean ikara diranyita haria haya na niko konge waciarire ambe tige horo ndake tu tusofu horo uyu gutiri rero ni horo wa mberiria gutiri ungi ni uyu niwe muire tu uria njui mwana wakwa Ewa jiro gitu. acha niwe peke yake yani nini niko ka kumsurprise dad you ready to surprise what do you mean my ala ndago sister surprise already ni wa surprise my sister ndi mwana uyu angiciarwo Rĩu Ito ndo titura me kwa diwate ya tigana Itu- itora itu- resi tigana itora ai tano sisi kwa sisi Fate gweka atia. Tigana na nyinyi kwa nyinyi ni ndireka ate ni ndina ihu. we nie ndio ndira gwethaira muturi toro wanja kugarangira maitho mutige nie No no hago wala atia ndina ihu ro ndare kwa Abe atia. mutige. Ni ndimucokerie. kai leule riu tutigo getha kirira riu twigwika atia tope Muno Rĩu- ciaro atia. Tumurege ithe maĩ nũ. marĩ gũitĩka matiĩkaga atĩrĩrĩ Ira waitire maĩ gwitũ Matiĩkaga wagire kumoya niki ona ngikora matioekaga. na Wagire kugeria niki. kũrĩ maũndũ ũtangĩerewa we maitũ na mami wanyu rĩu we rĩu mwana wakwa Ni ndakĩho, ni njire dad ni maundu maria twikite nake Ni mukinyitana diari ho. nĩ wamenya nĩ mũrũ wanyu kwa rĩu tondũ nĩ mwanyitĩte itarĩ ho rĩ ni uyu uria twikite maundu maria twikite nake Ni ndakimenya iruhu ni rekiuma. kairira rutwo kai riu hari poleni sana na riu ndio tugwika atia no nginya twethe mwana ndekuragwo wa mbere tokava Ndokabe kuhutia kara thi. wewe na muceneneko Abo ikare thi. mwana ndekuragwo ucio ndu wa mbere kwi maundu mekagwo maugikuyu tukuria athuri-ini no kindu mutegwika ona mweka atia mutingihikania au nĩguo Ona ndingimwenda. Nu ndakimuhikia atia. dad ni wathukia ndugia twirite atĩrĩrĩ thikĩrĩriai Niĩ ndĩna kĩũria. tondũ ona ndieciragia atĩ Ni ndina no gwĩke kiuria. atĩa Why are you so o ne relaxed? mutugo ya ni uru na guthina kuga ciana ciana Tete maundu maya mataragu. Ndire relax. handu reke tumenyane nginya na ciana citu Ndire imenyane relax, kundu ona igwa guikara na hanini. mundu guo ikare na guikara ikare ndĩ mũndũ mũthumbu tondũ o tiwe mũganira gwĩkaga atĩa kai na ndiretha nginya Nairobi ndirauga ndigwetha itura Ndira ndari no nyikia miaka ndirikaga 18 ri. Ndira ndathire nginya college ri. Ni ngiokire unjire atiriri. Nie njitagwo na nona. Twekirwo na nona twina your mother. Brother yaku etagwo na nona. Nigetha kiruka Yeni giki ndadio na gitikahana. nona. na ciana ikacema ikare kwa semania imenyane Nini? nderirwo atĩrĩrĩ Ona wiritwo. atĩ ona nyina Dad, it's wrong. ndũkenda ona ndũngĩenda kũnyota tondũ wa maũndũ marĩa wekete atĩa Wa- ndangĩenda kũmenya ithe nũ Mũndũ ũngĩ akĩrĩte mamu nake atwĩre. atiriri ndendo menye yo mafadha wenda kurakara kana wenda weke naye unjire uri orenda Ona riu ni ndakurehe wena namba ya nyina boyo miaka yo yothe ngoretwo ngetha my father ene atu he namba ya maito guo mamiguo nĩ angĩakwĩrire miaka yothe ngoretwo ngetha my father ona Mami wao nĩ oĩ gũkũ ona nĩkuo gwaku. ngikorwo mami wao ni oi guku ona weke na Ati nĩo ĩ. responsibility kaya koguo ngigani ni anjũĩ wega muno nĩ ndona ũĩ yugithia ati ndũrĩ namba yake namba ndirĩ ni atia wega what do you mean namba rĩu ndũrĩ? ndekunyira What do you mean kumenya namba ndũrĩ? ndirĩ namba nigetha mami anjĩra anko nĩ ahũra neuga nĩ aroka rĩ ahũragĩra ũ ghost Ghost, Rĩu nĩ mĩtĩ ya itũra haragia nayo. ũrĩ wa mũigua rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo regardless no Ona no ndacengeria ũngĩmenya. namba ta mũici rĩ thikĩrĩriai rĩu maũndũ macio rĩ macio nĩmo maĩ marĩa koguo we're not even a responsible father that is the point ni ungia we're twirite not even a dadi responsible father utuhithite maundu macio mothe ihinda riu wetere riothe nginya miaka 24 nigetha handa This is a serious case. I have a good insight there. itoĩ no my father is Rĩu ũguo mũra- ũngĩakuire itarĩ na kĩrathimo kĩa mũciari eh rĩu Na rĩu gĩkĩ nĩ kĩrumi. kĩrathimo riu hano Nĩ ngirathimo ũrahe kĩrathimo ndeka mũico ndĩ mũrakaru nĩkĩ hari ithuĩ no ngirathimo ndũrahe kĩrathimo tondũ nenda kũhe kĩrathimo Mũraciathimo tondũ nĩ ũgĩciarwo. thikĩrĩriai Nĩtũkĩrĩ waciarwo. Eh. Waciarwo nĩ mwarĩguo na mũrũme. na How? mũrũme. How? rĩu pĩrĩpĩrĩ ĩno yanyu nĩ anga nĩ pĩrĩpĩrĩ kĩ ndĩ mũrakaru Ũguo nĩguo warĩ na ũpĩrĩpĩrĩ ũgĩthiĩ kũhe mĩkebe na kũu. that is the point na niguo ndiravoidaga dadi ndireciria thie Nairobi kumbe ni thina ndirakora ũravoidaga kĩ Nĩ maũndũ maya ma nyeki ya nja. yes ndiravoidaga kuria nyeki ya nja dadi tondu ndiamenyaga undu toyo no wikike nawe went to Nairobi after guthoma ri ine riu thina
How do you expect us? Ndo wanga mutiranyita gikuyu ri. Ndauga mai maitiku matingikate. Ndirarega mai maituku no ni Leo murenda twariririe uria kwahanikira kana uria gwo. Asa wewe kwatia. Yes, wewe kwatia Sio nyina boy tuonania nake. Yes. Oh. Time has come. Nina ndakire handira kimonania na nyote. Nina ndari haha. Nina ndari haha. Nina wando. Oh, thitu mwari. Wow. Mwiru wakwa. Mwiru wao. Kae tope korokire. O mwana ciaritwo nu. Waciaritwo nu. Munyina kere mwiru wakwa. Guku ndimuhikite. Ndejoini kare mwananaga. Konda muhikire ndio angere. Wende gutuma kwareria urubere ya ciana. Atete. Ngai! Thiai mumenyera mukore moko kana mami wanyu haha. Todo gwe ndona uri anjia kuguruka. Oka maroka na nyina. Leo ndiramumagaria ihu. Ndiramumagaria wewe unaona godide murakari miaka 24 ya marakara. Araria uru nikina mwiri. Ndio miaka 24 ya marakara. Tuthie. 24 ya marakara. Wewe no anaenda wakupate wewe. Ndio njokera na. Ndio kiroko. Ndio kiroko ile kinya thaisio. Ile kinya thaisio. No. Kuhanda mbego gwake niki wonete gwake. Ai ndingeikia sister yakwa we. Thiei ogore mukwenda. Wena mbego ihuritie itura bururi mugima. Etiguo. Hena ona. Ajerera. Thiei. Saitani. Timugeni. Haikori mwana wa nyoka ne nyoka e. Na nyoka na nyoka ne bigatia na nyoka na wako Wewe wazi wewe. Na wewe vita. Usikuja hapa na huyo. Nasikia? Wewe enda. Dire ke ngwe njungire ngane twahuna muno na rĩu ageni anyu maikarire Ikarera nire waka. ndĩraigua nita ingĩigira reke ngwe ite ici cianyu nacio citĩte cia toro Kwĩigira ndũkĩigĩra gũkũ nyũmba ũkĩigĩrĩra. kũu nĩ kwaga handa kũhũra nakuo ũhũte no thĩna ũhũne ndaĩragwo atĩ ĩtĩ mwĩki wega ndĩrakwa ingĩtwe kwĩigĩrĩra toguo ũguo hingĩri Ndũgĩthiĩ gũkũ nyũmba wĩigĩrĩre. kũu Mũira nĩ kwaga magĩũkĩte mũtugo. magĩtũigire mũno na nikaite ngwenda gũkĩra nĩ maugĩte makinyĩte ũhoro ũru anake arĩa anake maikaraga make mathiatarĩrwo ritiripu makarũgama hana tarĩ hĩndĩ terĩ nyama Ini, kwanza We. ngoro kairitu ruka. Rĩu rĩ. Ndio kairitu ndio kairitu ocanga mungu arabu nĩgo gakĩonagio theni rĩrĩ nĩtũtige gũtinda tũkĩnegena no gũtwaringaringa na gai na rĩu ũmũthĩ twathire toro na gũtirĩ mũndũ ũragia mũndũ watinda kũ haya ona thimũ atakĩro nginya ũhũe atĩ kũmenyera mũndũ ũrĩa ahana nĩgũthiaga atĩrĩrĩ tarĩu mamba gũka wetoga sabi Wala wanyu. ona ndwagĩkia Matikĩrĩ ngeithi jevu Wala wanyu. oya muno Wĩne mami wĩne baba witũ wetereire kai atara matikĩhetũke nyũmba mũnengere gatĩ karĩa ũcio angĩarĩha kũrĩ mwene ũhoro nĩ ũrũkuona tata guo agĩũkire na ũyũ nĩwe mami wao kaĩgũka na nyina rĩu mũkĩrĩaga mami na dadi na auntie wakuuga atĩrĩrĩ ũyũ wetereire mũtigieterere mũndũ rĩu arenda kũnyua nĩ aracũka kwĩragwo atĩrĩrĩ gatoro ngoro nĩ mũthũngũ na ngoro ĩrĩa yakĩrĩa ĩkathĩa ageria kwanĩra nditarakũigua wega ndĩrauga atĩrĩrĩ ngoro nĩ mũthũngũ na ĩrĩa yakĩrĩa yendaga ndiragũka na ndũkore ndiragũka na rĩu rĩ atĩrĩrĩ na tondũ nĩngwendaga gũthiĩ thoko rĩ nĩũrona tegũikara ndweterere mami maũndũ ndweterere ngũtarĩrie rĩu ndũikire rĩu ngũtarĩrie rĩu twĩre kana nĩ gũgĩthũkanire rĩu baba rĩ ndĩmũthiũrũrũkangu ngathiũrũrũkanga na tondũ ũrakiugĩte ũkathaa cigara wathiũrũka nĩkĩ kuthiũrũrũkanga ndũtweterere ũkanjũria ũkarehe mũndũ rĩ kahũtano ga kũrugĩrwo nĩ mamu wanyu nona rĩu ndĩrathiũrũrũkanga ũguo ndĩrona kairĩtu na kairĩtu kega ĩtiko twetereire na tondũ kairĩtu kerona nĩ ihũa rĩ ndĩragatua na nĩkau ndĩrekire atĩa ndĩramũreheire na kairĩtu nĩko gaka na ndĩrenda kũrikia getagwo waria kairĩtu kega mũno
Niko gaka rukaire tu gakwa dadi. Babe, santi. Niko gaka. Niko na dadi. Dina sagora u. Niko gaka kaire tu gaka kuikia. Kari kiheti. Dikene haragu. Oyo nĩ cũcũ wanyu. Nice one. Duga ka mama kweka drone ile. Niki. Ithe wanjĩrehere ũndũ ũngĩ nĩkĩ wahiũkĩrwo Kuhiũkĩrwo. kaĩ wahiũkĩrwo kandũ na nyito Yani ona rĩu maũndũ no ũguo. ũreciranie makĩte atĩa Urabagire ndo auntie. Yes ma'am. Oni you auntie. Oni auntie yakwa ni sister ya dadi. Ndoria atiriri. Oni auntie yaku. No ni mami lo yaku. Niki arathekera. Ngai mwathani marenda ngano. Na kama yo mamwe ndari. atĩrĩrĩ Nona kinya kwa kabag gake na tuindo twake. tiga gũtũthakĩra we Auntie. tũmandĩona ta tũrĩ arika na ũkanjĩta tataguo nĩ ũrĩ hakiri we tatiga nini mbaya sasa Ndio unaamini ulikariri kweli. Tia Nini mbaya? Kwa nini uharibu mtoto? kwa mtoto mgani? Nimemharibu wapi? Wewe ni wewe tukurehagirwo no ũtũrerirwo. Sasa ni nini mbaya? Kiatu Ndadi maũndũ macenjirie. Maũndũ macenjirie nini mbaya? Ni nini mbaya? Babe, nini babe? Werwo gũkũrũka gwĩka. Atiroga gweka atia? Kweli mimi niko na swali, si ni bwana yangu huyu? Ala, ni nini mbaya? ukweli Kweli watu hapo wanakuanga na kichaa kwa kichwa. Nani mnaleta kiheti? Wewe usinipigie bwana. Ati ni bwana yako? Ati ni bwana yangu. Mtoto yako huyu? Kweli bwana anakuanga na miguu ngapi? Si bwana anakuanga na miguu miwili. Tauma. Wewe usene mahali. Wewe. Yeke ndio mkurehera. Sasa wale kama madhe. Ogwa moka. Madam ni nini mbaya? wewe na mwana wanani Ateru. Sasa ni nini mbaya? Yaani tumeishi na yeye miaka yote. Ni nini mbaya sasa na hawa wazazi? miaka mingapi kayo na miaka igana Wazazi wanatoka na kichaa. Mambo ili change. Mambo macenjie ona please. Nini mama? Mamu ndio kajite mamu ndiye Mambo macenjie. Oyo na nimukorokongira. Sasa ni nini? Sasa sisi iko wapi sasa? Sisi iko si huwa nitaki kiwinya na nitaka babe. Mimi sitaki kiwinya. Mom please. Niko kuhura we. Ni nini mzae? Mzae si iko wapi? Mama kiwinya. Tale hioria gũthoma kũrĩ hioria ĩ. Ũrĩ hioria thiĩte. Please. Babe, Ni aje? acererwo Weta mamu. babe ka chini hapa. Hapa. nĩndona aratwĩkĩra ũguo Sasa nafukuza kwa nini babe? nginya Tiketera kimwendelea basi. Wanaleta unaona moto wako kwa hana ugo. Babe. atĩrĩrĩ Sasa ni nini madhe? ndũkana mwari wanyu kwani Kiogo niki. Kindu kiritu. Aende akisogeza. Ndiokeinagia kĩrĩa. Ndadi gutire kondo arathie. Gũkũ ndaraigua. Ndosa Wali leo kumekuwa kubaya. Leo ndio kumekuwa kubaya. Akokorika gukuri. Uthio mwendere kwa guikara na ndugagukagwa. Ndio Joria terere. Sikiza kwanza. Tumeishi tu ya madhe tumeishi tu ya. Enda kwa hiyo tu ya ciara. No akwera. Akina yu. Ona kwanza niyo na kwanza ndikagwa. Yokoa. Nduga terere. Maundu ni mere. Ithia hikio yo. Nimeshashika mimba. Ndio kile uko. Nimeshashika. No utigoku. Icio ciothe. Wewe ni dread. Icio ciothe. Kuikia gũkũ. nona nginya ena rũng'eto nona ena rũng'eto nginya aramwĩra atĩ maingĩre nyũmba dunia imepasuka nĩ nderũkangu Oyo ndo ndiravikia, wewe ndukende. Oyo ora guciara mami, wewe ndukende. Kogora soguo. So. Hata ni wahikania. Dio ruta dio kamerie ko. We. Ni Jeff ndiuga ati no kirara ndeno mieri kenda. Okwararia ndeno mieri kenda rimu. Kai.
Sasa rigire. Jeff wona ndakuona ri. Wewe ndira wa Jeff. Wewe ndiwe tuguthinjagira. Ndakwenda ndangiro makendo. Gutiri tiracoka huko. Wewe no ume muno o ni mwana witũ ahete mĩtĩ. Maũndũ nĩ merĩ. Ora Kana mwana ũmwe mwenzangu. Kare ndio ragurira. Augo wegurira. Kwaja nĩ ngũgũra kĩheti gĩkĩ kĩirĩtu gĩtumia nĩ ngũgũra. tena ikato ni atwarwo. Mambo watu wanaongeaga. Hakuna mama yako kupata. Kwaja. Ndakara kagũkũ itathiĩte kĩoro tũrugĩre ageni. Mũgethi kĩhendi. Ũcio nĩ wa rika rĩakwa matindĩrũ kagũre. Ucio na gikinyĩtie menopause. Ati nimeshika mimba. Utire mimba. Tena kule alete. Huyo amefikisha hata menopause. Ucio mwana witũ ahetwo ũrũmu nĩguo agakũnyitĩrwo mĩtĩ. Ucio aikarĩirwo cabaci agaikarĩrwo na ĩgatenderio. Ndiye kũhikia mwana ũmwe mwenzake. Yagĩre mwana ũmwe kana mwana ũmwe. Karicarie maica kĩndũ ingĩ no nduka mĩtũ ũcio.